Na kichwa cha neno na kiongo kia kiugo ni mwenye amechaguliwa. ni uria ucaguritwo. Abia mwenzako the chosen one. Ero cionge uria ucaguritwo. Kwa sababu katika maisha ambao Ni tunaishi, tondu muturire uria turatura kwa familia ama kwa huduma, kuri family na huduma-ini, Mungu anakuanga ametuchagua. Ngai ni akoragwo Na atucagurite. kama wewe umechaguliwa, Na ngikorwo wewe mucagure, najua ya kwamba utafanya kazi ya Mungu. ni njui ni ukuruta wira wa Kama Ngai. wewe umechaguliwa, Na ngikorwo wewe ni ucaguritwo, hakuna jambo litakuwa ngumu katika maisha gutiri yako. undu gukorwo wi murito muturire-ini. Kama wewe Na umechaguliwa, ngikorwo wewe mucagure, utalifanya kazi ya ni Mungu ukuruta wira wa Ngai kulingana na vile Mungu atakudirect. toria Ngai agugutongoria. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe. Na kwa sababu wengi walichaguliwa, Na tondu aingi ni macaguritwo, na wengi walipochaguliwa, na aingi riria wengine macagurirwo, wakakataa kazi, angi makirega wengine wira, wakafanya kazi, angi makiruta wira. na vile walifanya Na kazi riria marutire sio wira, ilikuwa mapenzi ya Mungu. wari wendi wa Ngai. Lakini nataka niwaambie siku ya No leo ndenda kumwira ya muthenya wa kwamba kama Mungu, umechaguliwa na ati Mungu, angikorwo we mucagure ni Ngai, unahitaji kuifanya kazi ni ya urabatara Mungu kuruta wira na wa njia Ngai ambayo inafaa, kwa njira iria wakati yagiriire, ambao unafaa na ihinda riria na wakati riagiriire, usiofaa. na ihinda riria Mwathani ritagiriire. Jesu arogoco, Mwathani arogocwo, urute wira wa Ngai ufanye kazi ya ihinda Bwana riria riagiriire wakati ambao na riria unafaa ritagiriire, na wakati nĩ usiofaa. tondũ we nĩ ũthurĩtwo Maana wewe na Ngai umechaguliwa, agũthurire ena gĩtũmi, na Bwana na alikuchagua kwa gĩtũmi kĩa sababu, Ngai rĩ na sababu ya no nginya Bwana gĩkinyanĩre mũtũrĩre-inĩ lazima waku. ikatimie katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Biblia imesema ya kwamba Kĩrĩkanĩro kiuga, siku moja Mungu akanena na wana wa Israeli, muthenya umwe Ngai akĩaria na ciana cia na Isiraeli, akĩra Musa atĩrĩrĩ, na akamwambia Musa, ndĩrenda warie na ciana ciothe cia Israeli nataka ukanene na wana wote wa na Israeli mĩhĩrĩga yothe yao 12 na makabila yao 12, na gatagatĩ ka mĩhĩrĩga ĩyo 12 na katika makabila nĩ 12 ndĩrenda ũndehere mũnene wao nataka uniletee mkubwa kana wao mũtongoria au wao kiongozi harĩ wao mĩhĩrĩga ĩyo 12. katika hayo mataifa Na Biblia 12. inasema ya Na kwamba kĩrĩkanĩro na gĩkoiga, Mungu akamwambia Musa, Ngai akĩra Musa, na kila kiongozi na mũtongoria wothe utampatia fimbo moja ũkũmũnengera ambayo ĩrĩa italetwa ĩkũrehwo katika mahali na kutanaga na nyinyi handũ-inĩ harĩa kana njemanagia hali na hema-inĩ inyuĩ, ya gĩtũngano. hapo kwenye hema ya Bwana Yesu makutano. asifiwe. Bwana Na tukuzwe. Biblia inasema ya Na kwamba kĩrĩkanĩro gĩkoiga, Mungu akamwambia Musa, Ngai akĩra Musa, nimesikia manunguniko nĩ njiguĩte ya kũnugunĩka hawa watu kwa andũ aya, kwa sababu wamekuwa wakinungunika, nĩ tondũ nĩ makoretwo wananungunika usiku na na nĩ mchana, marateta ũtukũ na mũthenya, wananungunika kila siku, nĩ marateta o mũthenya, wananungunika kila na wakati. nĩ marateta mahinda marĩ Lakini siku mothe. ya No leo mũthenya ũyũ wa nataka mũthĩ niwachagulie nĩ ndĩrenda mmoja kũmacagũrĩra ambaye ũmwe atasimama. ũrĩa ũkũrũgama. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndio twambagĩrĩria kĩgongona gĩkĩ rĩ, Wakati tulikuwa tunaanzisha madhabahu haya, kwarĩ na thĩna mũnene mũno, kulikuwa na shida nyingi sana, nĩ tondũ nĩ twabataraga ũmwe maana tulikuwa tunahitaji mmoja ambaye atasimama kama kuhani. ũrĩa akũrũgama ta mũthĩnjĩri, Na ninakumbuka ya kwamba kunao walienda na nĩ ndĩraririkana kwĩna arĩa kwa mathire, sababu kunaye alichaguliwa. nĩ tondũ nĩ kwarĩ na ũrĩa Ni kumaanisha wacagũrirwo. ya kwamba Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kulikuwa na manunguniko mahali. nĩ kwarĩ na kũnugunĩka Ni handũ, kumaanisha ya kwamba nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kulikuwa na mikutano mahali. kwĩna mĩcemanio Hata yatũganagwo kama handũ, haikuwa ya watu, ona angĩkorwo ndĩarĩ ya andũ, ilikuwa ya mtu mmoja yarĩ ya mũndũ na ũmwe roho yake, na ngoro yake, ama watu wawili kana andũ erĩ na mawazo yao, na roho ni ciao, kwa sababu ya huduma. nĩ tondũ wa Na kĩgongona. Mungu anasema ya kwamba Nake Ngai akauga, nimesikia manunguniko, nĩ njiguĩte lakini mateta, nataka no nĩ ngwenda unichagulie kwa ũnjagũrĩre wana wa Israeli kũrĩ ciana cia na Isiraeli makabila yao na makabila hiyo mao 12, macio 12, uniletee kiongozi, ũndehere na mũtongoria, huyo na kiongozi mũtongoria ũcio utampatia fimbo moja. ũkũmũnengera fimbo ĩmwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tukuzwe. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Neno la Bwana linasema, na wamarehe rĩ, na utakapowaleta o mũndũ woe mũthĩgi wake kila mmoja achukue fimbo na yake ũingĩrie hema-inĩ ya gũcamania na ingia kwenye hema ya harĩa makutano, njũkaga ngacamanĩria na inyuĩ, pale ambapo nakupatana na na nyinyi, ũmĩige hau, na uiweke pale, mũcoke mume mũthiĩ. kisha mtoke muende. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, Biblia inasema, nake Musa agĩka ta ũrĩa erĩtwo nĩ naye Ngai, Musa akafanya kama na alivyoamrishwa agĩta na mĩhĩrĩga Mungu, yothe na atongoria na ao, akaita makabila na yote na akĩmera viongozi ndĩrenda wao, mũndehere mũndũ ũmwe, akamwambia nataka uniletee na mtu mĩthĩgi mmoja, nĩwe ĩno, na fimbo ndizo hizi, akĩnengera o mũtongoria o mũtongoria akapatia o kila mũtongoria. kiongozi. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Maandiko no yanasema, gatagatĩ ka mũhĩrĩga wa Lawi na rĩ, katika kabila la Lawi, mũtongoria wao rĩ,
kiongozi wao, ritwa riria rikwandikwo muthigi-ini ri, jina litakaolewekwa pale kwenye fimbo, uandike Haruni. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana atukuzwe. Ni tondu ni kuri na undu Ngai endaga gwika, Maana kuna jambo moja na litaka kulifanya, gwika na ri jambo ambalo ni Bwana guthura anataka mundu kulifanya umwe ni kumchagua mtu gatagati-ini mmoja ka mihiriga ino katikati ya makabila nigetha haya arugamage hekalu-ini. ili asimame Mwathani kwenye Jesu hekalu. arogocwo. Bwana atukuzwe. Muuliza mwenzako, pengine ni wewe unachaguliwa siku ya leo. Uri ucio ungi no korwo ni wewe uracagurwo muthenya wa Urone wega ũmũthĩ. murie to gukorwo ni we Ngai, Pengine ni wewe Mungu, to gukorwo ni we Ngai pengine ni wewe eharĩrĩirie guthura muthenya wa ambaye ũmũthĩ Mungu amepanga kuchagua nigetha siku ya leo ũrugamage ithenya rĩa ili kanitha. usimame kwa To ajili ya gukorwo ni kanisa. we Ngai Pengine eharĩrĩirie wewe ndio Bwana nigetha ameandaa aguthure ili akuchague, ũrugamage nĩ tondũ wa itũũra. usimame kwa To ajili ya gukorwo ni mji. we Ngai Pengine eharĩrĩirie wewe Bwana nigetha amekuandaa aguthure ili akuchague, nigetha ũrugamage nĩ tondũ wa bamĩrĩ ili yanyu. usimame kwa ajili ya familia Nĩũkĩte yenu. ndĩmwĩre he mũndũ ũrathurwo Mtu ũmũthĩ anachaguliwa nĩ siku ya tondũ wa leo. ithenya Ni rĩikarĩte kwa ajili ũguo ya nafasi na ambayo inegene inakaa rĩraiguĩka. upweke. Maana nafasi ambayo inasikika. Mwathani agoshwo. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Kĩrĩkanĩro gĩkoiga, naye Musa akaambiwa. nake Musa akĩrwo, Kwa hiyo fimbo harĩ mũthĩgi ũcio unaandika jina nĩ ũkwandĩka ya rĩtwa kiongozi, rĩa mũnene, lakini kwa kabila no kũrĩ ya makabila Lawi makabila uandike ma jina ya Lawi Haruni. wandĩke rĩtwa rĩa Bwana Yesu Haruni. arogocwo. Bwana Na asifiwe. Musa akafanya vivyo. Nake Musa Na agĩkora wakati ũguo, alienda na akaweka zile fimbo kwa na nyumba, hĩndĩ ĩrĩa athire agĩkĩra mĩthĩgi ĩrĩa, ni gũsmile wewe ndũgũikara ũguo haha ta wĩ mũhũtu. Ya ndio mũtũrano ũraraikara ũguo hohete. Ngathĩtie ni ona ndiakĩhũra ndona to kũngũtha na mũthĩgi ũyũ nginya ndaigua ta ngũgũcenjia. Nũikare ũgĩthekagia andũ arĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nake Musa agĩkatoria Ngai amwĩrĩte. Naye Musa akafanya kama Na alivyoagizwa na harĩ mũhĩrĩga wa Mungu, mũhĩrĩga na rĩ, katika kila kabila akĩingĩria mũthĩgi akaingiza na fimbo akĩwĩiga hema-inĩ ya na gũtũngana akaiweka kwenye hema ya na magĩcoka makutano, makiuma kisha na wakaondoka magĩtiga na mahinga. wakaacha Maandĩko wamefunga. ma Ngai maraiga Maandiko atĩrĩrĩ, ya Mungu mũthenya yanasema ũyũ ũngĩ rũcinĩ siku rĩ, iliyofuata asubuhi Musa agĩciria Musa aingĩre akafikiria hema-inĩ ya aingie kwenye gĩtũngano hema ya makutano nĩgetha erorere. ili Na rĩrĩa akatazame, aingĩrire na rĩ, wakati alitenda agĩcũthĩrĩria mĩthĩgi yothe, akatazama zile no mũthĩgi fimbo, ũrĩa warĩ na rĩtwa rĩa Harũni rĩ, lakini fimbo iliyokuwa na jina maandĩko la ma Ngai Haruni, maraiga nĩ wagĩte na mahũa. Biblia inasema kwamba Ona ilikuwa ũgaciara imepata maua matunda. na inezaa Mwathani matunda. arogocwo. Bwana atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Nĩ tondũ Ngai nĩ athuragĩra. Maana Mungu Bali anajichagulia. iria tuonaga rĩ, Wena ambao Ngai nĩ tunaona okaga Mungu agaciamũrania. anakuja na Rĩarĩ ihinda rĩa ilikuwa kwamũrania. wakati wa Nĩ tondũ Ngai nĩ maana athurĩire. Mungu alikuwa Mwathani Jesu amejichagulia. arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Maandiko nake yanasema, Musa akĩmaka. naye Musa akashangaa. Just imagine ũigĩte kamũtĩ handũ nyina wa Njeri, Imagine umeweka mti mahali ũkore nĩ kagire na mathangũ upate kwamba imepata matawi na kagĩa na mahũa, na ikapata maua, na to mathangũ na mahũa na tu, sio matawi na maua ona tu, matunda kenamo. hata ina matunda. Mwathani Jesu Bwana arogocwo. asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwĩna andũ matũũraga wĩra-inĩ wa Kuna Ngai watu wameishi katika kazi ya na Bwana nginya matunda matirĩ. lakini hawana Kwĩna andũ matunda. matũũraga wĩra-inĩ wa Kuna watu Ngai wanaishi katika na kazi ya nginya Bwana mathangũ matirĩ. na hata matawi Kwĩna andũ hawana, matũũraga wĩra-inĩ Kuna wa watu Ngai wanaishi katika na nyumba ya nginya Bwana. mahũa matirĩ. lakini hawana maua. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoshwo. Ni kwa sababu hawajachaguliwa, Nĩ tondũ ti acagũre. lakini Mungu anapokuchagua No hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũcagũra lazima akuweke matawi, no nginya gwĩkĩre lazima mathangũ, akuweke no maua, nginya gwĩkĩre mahũa, lazima uzae no mazao. nginya ũgĩe na Ni kwa maciaro. sababu wewe Nĩ umeteuliwa. tondũ wewe Siku ya leo kunaye mtu anaenda kuchaguliwa kwĩna mũndũ ũracagũrwo katikati mwa wana wa Israeli. gatagatĩ ga ciana cia Mungu Isiraeli. alitambua kabila ya Ngai Halawi. nĩacagũrĩte rĩgano rĩa Haleluya. Haruni. Ni tondũ nĩ athurĩire Haruni. Maana alichagua Haruni. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Niĩ ndiũĩ kana we nĩ ũciarĩte maciaro. Sijui kama umezaa matunda. Niĩ ndiũĩ kana we wĩna mathagu. Sijui kama una Ma matawi. wĩna mathangũ. Sijui kama una Niĩ ndiũĩ matawi. kana we nĩ ũciarĩte mahũa. Sijui kama una maua. Niĩ ndiũĩ kana wĩna matunda. Sijui kama unayo Mũthenya matunda. ũyũ wa ũmũthĩ kwĩna challenge he mũndũ. Siku ya leo kuna Mũthenya changamoto ũyũ kwa kumwa mtu. ũmũthĩ kwĩna challenge Siku ya harĩ leo niĩ. kuna changamoto Nĩ kwa tondũ nĩ mtu. ndĩrabatara ngorwo na mathangũ. Maana paswa kuwa na Na to matawi. mathangũ tu nĩ ndĩrabatara ngorwo na mahũa. Sio matawi Na tu to bali na mahũa tu maua. nĩ ndĩrabatara ngorwo na Na sio maciaro.
maua na yanapaswa kuwa na maciaro nĩ mazao. matunda mega. Na mazao ni Bwana matunda Yesu mazuri. arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka kusema nini siku ya leo? Ndenda kugata muthenya Ya wa kwamba muthi. kuna mtu anaenda kuchaguliwa. Kwena mundu Pengine uracagurwo. umekaa kwa muda mrefu. Nokoro ni wikarite Hakuna ihinda mtu inene. amekutambua. Gutire mundu Pengine umekaa hapa kwa muda Nokoro mrefu. wikarite ihinda Watu inene. hawatambui. Andu Watu matiramenya. hawajuagi kama kuna kanisa. Andu matimenya kana kwena Nataka kanitha. niwahakikishie siku ya leo Ndenda gukwira ya muthenya kwamba wa lazima muthi. mtajulikana. Ati no nginya mukumenyeka. Nataka niwahakikishie siku ya leo lazima watawatambua. Haijalishi kwa miaka hiyo imepita, hawaonagi nyinyi. Matimonaga. Bwana asifiwe. Wamewakosa sana. Lakini nataka kusema siku ya leo kwamba watajua kwamba mpo, maana mtazaa, maana mtapata matawi na hata maua mtapata. Na maua tuna mathagu, Na sio matawi ona na maciaro nĩ megũciarĩka Bali mazao itapata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa katika Jesu, jina la Yesu. tondũ Ngai nĩ aroka Maana Mungu kũmuongerera, anakuja nĩ tondũ kuwaongeza. nĩ inyuĩ Ngai witũ Maana athurĩte, Mungu nĩ amewachagua. inyuĩ Ngai witũ amũrĩte, Nyinyi ndiye Mungu nĩ inyuĩ Ngai witũ Nyinyi athurĩte, ndiye Bwana na amewachagua. gũtirĩ makania ũrĩa Na gũikarĩte. haijalishi kunavyokaa. Kama wanakosa kufika. Ero shoge ni ithuĩ tũcagũrĩtwo. Na kama sio nyinyi mliochaguliwa, hamungekuwa hapa. Bwana asifiwe. Tondũ arĩa matacagũrĩtwo Maana wale ambao matirĩ gũkũ na nĩ mathire. hawayuko hapa na walienda. Matutigire tondũ wendo Warĩ witũ, tondũ wendo warĩ witũ, nĩ thĩna wa gũtuĩte witũ ndwarĩ witũ, wathamire kũrĩ ithuĩ tondũ ndwarĩ nĩ kũrĩ witũ. mwambanĩrĩirie nao Kuna wale ambao mlianza pamoja nao marĩ na muoroto wa mũthemba wakiwa na lengo fulani, na magĩkinya handũ makĩona muoroto nĩ waga na gũkinyanĩra, wakafika mahali na nĩkĩo mamũtigire magĩthiĩ, na ndiposa waliwacha tondũ acio wakaenda, matiacagũrĩtwo gũtuĩka maana anyu. hawakuchaguliwa kuwa Mwathani wengi. Jesu arogocwo. Bwana Yesu Amen. No asifiwe. arĩa macagũrĩtwo gũtuĩka anyu, Na wale ambao acio wamechaguliwa nĩ kuwa matũrĩte wengi, gũkũ, hao wameishi na arĩa hapa, macagũrĩtwo nĩ na ambao maroka wameishi wanakuja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa katika Jesu. jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Agĩcagũrĩtwo gũtuĩka wanyu. Alichaguliwa kuwa wenu. Ndarĩ wa CFFF. Alikuwa wa CFF Donho. kule Donholm. Gũkũ nĩkuo kwarĩ kwao. Hapa ndiko kulikuwa kwao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. We mwene angĩerirwo Kama yeye angeambiwa, ona ũkwĩra we inyuĩ mũrĩ agũrũki inyuĩ. nasema nyinyi ni wenda wazimu. No imĩte ũkĩte gũkũ. No ti kũng'etia nĩ kĩndũ onete. Nĩ mwanake ona mũrũngarũ mwerũ. Alimwona kijana mweupe. Amen. Amen. Kiona mwanake mũrũngarũ Mweupe. akĩmenya haha he kĩndũ. Kajua hapa kuna kitu. Kĩngwĩre Ngai akũrathime mũno. Bwana akubariki sana. Tondũ ũkorwo ũngĩtũra kũrĩa Donholm. Maana pengine ungekuwa tu pale Gũtirĩ Donholm. mũndũ ũrakũria. Hakuna mtu No anakuuliza. kanda ĩno nĩ wamĩkuhagĩrĩria ũguo. Lakini huyu kijana ukuna Kĩũndũ mkaribia. kĩu gĩkagucania. Hiyo jambo Gĩgĩũka inavutana. gĩkũgucania. Ikavutana. Ũrĩa tũtoĩka ũrĩa woririe ũngĩ. Pale ambapo hatujui nani hatirĩ aliona na mwingine. thĩna o ũrĩa ũkĩũria ũngĩ. Na hapo hatuna shida. Nĩ ona niĩ nĩ kũũrio ndoririe. Hata mimi niliulizwa. Alafu Mwathani arogocwo. Amen. Gũtirĩ ũtangĩũria ũngĩ. Hakuna ambaye hawezi Angĩkorwo uliza nĩ niĩ mwingine. ndoririo rĩ. Ikiwa mimi Na niliulizwa ndagereirio ngita-inĩ na rĩ. nilipitishwa kwenye gita. Atĩ nĩũĩ kũhũra ngita. Unajua kupiga gita? Tanyita mũndũ ekaga ũũ. Mtu anafanya hivi. Na kwarĩ Sunday thaa 8. Ilikuwa Jumapili Kuma saa hau 8. ndionirio rĩngĩ. Kutoka hapo sikuonyeshwa Tondũ tena. ngwendagwo nguhĩrĩrie. Maana walitaka Kĩũndũ gĩkĩ kĩgucanie. Hii jambo Ũhoro livutane. ũcio ũgĩkinya hau. Hiyo habari kafika pale. Ekorire gwakwa mũtumia. Alijipata kwangu. Ona tingita ona ndiarutirwo ona ndarutwo rĩngĩ. Hata siku. Ona mũthĩ ũyũ. Ona mũthĩ ndiũĩ. Nau ndĩkũgũtha mĩaka 50 rĩu nĩ ithiĩ kwĩruta ngita. Mimi nimeisha sasa. Mwathani arogocwo. Amen. No nĩ atĩrĩrĩ. Lakini ni kwamba kunaye alikuwa amechaguliwa.
kwena ũrĩa ni wacagũrĩtwo kwa ajili yake, nĩ tondũ wake na lazima Mungu angepitia ile na njia no nginya Ngai angĩagereire ndiposa njĩra ĩyo tufikishe mahali tumefika nĩgetha siku ya tũkinye leo. harĩa tũkinyĩtie mũthenya wa Benjamin, ũmũthĩ. kuna njia ile Mungu alipitia Benjamin kwena njĩra ĩrĩa na Ngai ahĩtũkirie. akachagua huyu Na agĩcagũra ni kwa huyu sababu nĩ yako, tondũ waku. na amewafikisha mahali amewafikisha Na- siku ya na leo. nĩmũkinyĩte harĩa Kwa hivyo mũkinyĩte ujue mũthenya ya wa ũmũthĩ. kwamba Koguo ũmenye kuna njia ambayo Mungu njĩra anapitia ya Ngai ageraga. ili achague. nĩgetha Mwathani acagũre arogocwo. Bwana asifiwe. Kwena njĩra Ngai aragera Kuna njia ambayo Mungu nĩgetha anapitia ũkĩamũthurĩre arĩa marĩ ili aje anyu. awachagulie Kwena ambao ni njĩra wenu. Ngai aragera Kuna njia ambayo Bwana nĩgetha anapitia ũkĩamũthurĩre ili aje Amen. arĩa achague. mekũruta wĩra wa Wale Ngai, ambao watafanya arĩa kazi ya Mungu. mekũrũgama na wĩra wa Wale Ngai, ambao watasimama Amen. na na kazi ya Mungu. manahatana itherũ, Bila na arĩa megũtuĩka Na anyu watakuwa nginya wenu. ithirĩro rĩa mahinda. mpaka mwisho wa dahari. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Amen. agocwo. Biblia inasema ya kwamba Kĩrĩkanĩro gĩkoiga kisha Musa akazileta zile fimbo zote kutoka hapo mbele ya Bwana na ningĩ kuziweka mbele ya wana wa Israeli wote, nao wakaangalia, na kila mtu akaitoa fimbo yake. Kisha Bwana akamwambia Musa, irudishe fimbo ya Haroni mbele ya ushahidi, ili itunzwe iwe ishara juu ya hawa wana waasi. Mwathani arogocwo. Amen. Kwa hivyo hao watu Koguo andũ aya walikuwa wakinugunika na wanakuwa na mambo mengi machafu. nĩ makoragwo makĩnugunika na maũndũ mangĩ maingĩ mena Mwathani gĩko. arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukikona mũndũ nĩ oka gũkũ Ukiona mtu amekuja hapa nena gĩthĩrani kĩingĩ, na akona kisirani, mũndũ ũcio mũmwemenyerere huyo mũno. mtu muangalie Mwathani sana. arogocwo. Bwana atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Tondũ no ũkore arehereirie pastor kĩũndũ Maana unaweza pata na ameletea aretha mchungaji njĩra jambo mũtungatĩri na aingatwo, anatafuta njia ili rĩu mchungaji nĩgetha nake afukuzwe atigwo hau. ili naye abaki pale. Aretha kaũndũ karĩa kũrehereria Benjamin, Anatafuta jambo ambalo nĩgetha harĩa Benjamin arũgamaga ili pale eherio, ambapo anasimama nĩgetha nake aondolewe aikare hau. ili naye akae ile Mwathani Jesũ nafasi. arogocwo. Bwana Na asifiwe. nĩho Musa arakĩrwo nĩ Ngai Na atĩrĩrĩ, ndiposa Musa anaambiwa na Mungu, andũ aya rĩ, hawa watu manekere o mũndũ mũthĩgi wake, patia kila moja fimbo naguo yake, mũthĩgi wa Haroni, nayo fimbo ya Haruni, tondũ nĩ thurĩte Haroni rĩ, maana nimemchagua ũcoke Haruni nĩgetha ũikarage uirudishe ili harĩa hema-inĩ ikae ya gũtũngana. ikae kwenye hema ya Mwathani makutano. Jesũ arogocwo. Bwana atukuzwe. Kwĩna mũndũ ũrathurwo mũthenya wa Kuna mtu ũmũthĩ ambaye anachaguliwa siku nĩgetha ya aikarage leo hema-inĩ ya ili gĩtũngano. akae kwenye hema ya Kwĩna mũndũ makutano. Ngai Kuna acagũrĩte mtu ambaye Bwana nĩgetha amechagua atũrie wĩra wa Ngai. ili adumishe kazi Kwĩna ya mũndũ Bwana. Ngai aracagũra Kuna mtu ambaye Bwana nĩgetha anachagua kĩgongona gĩkĩ gĩtũre. ili madhabahu haya Mwathani yadumu. Jesũ arogocwo. Bwana atukuzwe. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa Ngai akũgera. Haijalishi jina ambao No wanapitia. ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa Lakini nataka ũmũthĩ nikakwambia na siku ya njũkire leo. ngwĩre Na atĩrĩrĩ, nimekuja Ngai nikwambie. nĩaragera njĩra o yothe Mungu anapitia nĩgetha njia oke yote agũcagũre. ili aje akuchague. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Musa angefikiria hivyo. Musa ndangĩeciririe ũguo. We no kwĩrorera andũ makĩnegena. Yeye ni kutazama tu watu No kwĩrorera andũ wanaponugunika, makĩaria. watu No wanapoongea, Ngai akĩmumĩrĩra. lakini Mungu Mwĩra akamtokezea tũkũgera gacĩra gaka. akamwambia tutapitia Nĩ njia tondũ hii, nĩko kena riumĩrĩro. maana hii ndio iko Ndĩrenda na kuga atĩ kutokea. mũthenya wa Nataka ũmũthĩ. kusema nini siku Kĩrĩa ya wendaga leo? gũtuĩka no ũtuĩke. Kile ambacho nataka kuwa Na unaweza angĩkorwo nĩ kuwa. ũrenda gũgatuĩka rĩ, Na kama unataka kuwa, ciugo maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 40 ĩroiga atĩrĩrĩ, maandiko katika Zaburi atĩ gweterera ndetereire Jehova okirĩrĩirie. Kungoja Bwana ni katika Mwathani kufikiria. arogocwo. Bwana Arĩa tukuzwe. mendaga gũcagũrwo Wale ambao wanataka nĩ kuchaguliwa gũkirĩrĩria wao makiragĩrĩria wanavumilia na gweterera Jehova. kungoja Bwana. Arĩa mendaga gũtuĩka Wale athĩnjĩri ambao wanataka kuwa nĩ kuhani gũkirĩrĩria makiragĩrĩria wao wanavumilia nĩgetha Ngai amatua athĩnjĩri. ili Bwana No wafanye we kuwa mwene kuhani. ndũngĩtua mũthĩnjĩri. Lakini wewe huwezi fanyika kuwa kuhani. Wengi wamejichagua. Lakini Daudi anasema, No Daudi akauga, kungojea nilimngojea Mungu. weterera ndetereire Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tukuzwe. Okirĩrĩirie Nikiwa nimevumilia, nake Ngai akĩigua gũkaya gwakwa naye Mungu akasikia na sauti akĩigua yangu, kĩrĩro gĩakwa akasikia kilio changu, akĩnyamũkĩria. akanipokea. Kwĩna andũ Ngai araigua kĩrĩro kĩao mũthenya wa Kuna ũmũthĩ. watu ambao Bwana anasikia Na kilio Ngai chao siku ya nĩokĩte leo, nĩgetha amathure. naye Mungu Kwĩna amekuja. andũ Ngai araigua kĩrĩro kĩao Kuna watu mũthenya wa ambao Mungu ũmũthĩ. anasikia kilio chao Kwĩna siku andũ ya Ngai leo. araigua gũkaya kwao Kuna mũthenya watu wa ambao Bwana ũmũthĩ. anasikia sauti yao Kwĩna siku andũ ya Ngai leo. arathikĩrĩria ihoya rĩao Kuna mũthenya watu wa ambao Bwana ũmũthĩ anasikiza ombi lao nĩgetha siku ya oke leo. arĩhingie Ili aje thĩinĩ wa alitimize. rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Rekei tweterere Ngai witũ. Wacha tumgoje Tondũ Mungu wetu. gweterera Ngai rĩ Maana kumngojea nĩ kũrĩ na Mungu maciaro. kunao mazao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tiga ndetereire Ngai. Kama singemgoja Bwana, Ndingĩkinyĩte harĩa nginyĩte mũthenya wa singekuwa hapa nilipo siku ya leo. Nikamngojea Mungu. No ngieterera Ngai Itegũthethũka. bila Okirĩrĩirie.
nilikuwa nimevumilia. Bwana tukuzwe. Amen. Nakumbuka askofu ambaye alikuwa wetu kutoka 2008. Wakati wote alikuwa akija na kuniambia hapana Baba Maureen, nidenda tugwitiriria maguta utuweke mutungatiri. Nami nawaambia wakati wangu haujafika. Na nigamera ihinda rĩakwa ti ikinyu. Koni yake Kama ni wengine, kuna watu ambao wanasikia mafuta wanasikia kama ni kumguza Mungu. Na matiwe maguta mebara nyingi muno. Na hawajui kwamba hiyo mafuta ina vita nyingi. Matiwe maguta makoro mahiũ muno. Hawajui mafuta huwa ni moto sana. Matiwe maguta ni masinanaga. Hawajui kwamba mafuta yanachoma. Bwana tukuzwe. Lakini kutoka 2008 no kuma 2008 mimi nilivumilia mpaka 2015. Ndakirireirie ginya 2015. Mpaka mahali nilisikia ginya haria ndaiguire. Sasa nimekomaa vizuri. Leo nĩngorete na kuigana. nikichukua ushukani katika kazi ya Mungu. Na ndoya wĩra-inĩ wa hiyo Ngai. kazi nitaitekeleza vilivyo. Wĩra ũcio nĩngũũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Amen. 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 Kama ningepewa 208 pengine ningeangamia kitambo. Lakini Daudi anasema, no Daudi akauga, kungojea nilimngojea Mungu. Weterera ndetereire Mwathani. Kama nimevumilia. Ngemweterera ogirireirie. Mungu akasikia kilio changu. Nake Ngai akigwa kiriro giakwa. Na mimi nimekuja siku ya leo. Na niĩ nĩndoka muthenya wa muthi. Mngojee Mungu. Kumwĩra atĩ mweterere Ngai. Naye Mungu akuchague. Nigetha Ngai agucagure. Lakini ukijichagua, no we cagura. Wewe utaisha mapema. We ũgathira tene. Ukijichagua, wewe cagura. Wewe utakufa. We nĩ ũgũkua. Biblia inamalizia kusema ya kwamba kwamba tumalize manunguniko. Turekie kunungunika. Ni kwa sababu Mungu atatua. Nĩ tondũ Ngai nĩ agũtũũraga. Bwana tukuzwe. Gukunegenaga. Ikiwa wewe unaishi hapa kwa kupiga kelele, wacha makelele toka siku ya leo. Bwana sifiwe. Maana ukiendelea kupiga makelele, utaangamia. Unapoendelea kupiga kelele, wewe utakufa. Kaa ukume mngojea Bwana. Maana Mungu ndiye anayechagua. Mungu ndiye anachagua chaireti. Mungu ndiye anachagua chairman. Mungu ndiye anachagua kuhani. Yeye ndiye anachagua evangelist. Yeye ndiye anachagua evangelist. Na wakati wa Mungu ukifika, Mungu wetu atakuchagua. Wacha tukae tukingojea Bwana. Ili Mungu wetu atuchague. Ili tutakapochaguliwa na Mungu, tutapata matawi. Tukichaguliwa na Mungu, tutapata maua. Ona matunda no tuguciara. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩikara wetereire ũthurwo nĩ Ngai. Ambia mwingine ngojea kuchaguliwa na Mungu. Mwangalie vizuri, mwambie ngojea uchaguliwe na Mungu. Endelea kuchaguliwa na Mungu. Mũrore wega mwĩre endelea gũthurwo nĩ Ngai. Ngojea kuchaguliwa na Mungu. Mũrore wega mwĩre endelea gũthurwo nĩ Ngai. Ngojea kuchaguliwa na Mungu. Tondũ wathurwo nĩ Ngai. Maana ukichaguliwa na Mungu, ona mangĩkanyitana moko, hata wakishikana mikono, wewe hawatakuweza. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ũngĩgathurwo nĩ Ngai, ukichaguliwa na Mungu, ona marara mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ona mehingĩte thikũ 40, na nĩ ũthurirwo nĩ Ngai, megũkua nĩ ng'aragu, na ũthiĩ na mbere na kũgĩa na riri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona mangĩkanyitana moko, atĩ nĩgetha ndũgathiĩ na mbere, no ũthurĩtwo nĩ Ngai, no ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekei twĩhoke Ngai, rekei tweterere Ngai, tondũ Ngai witũ nowe gũtũthura, na arĩkia gũtũthura atakapomaliza kutuchagua rĩrĩa rĩagĩrĩru atatuchagua kwa wakati unaofaa. Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Baba, nalishukuru jina lako. Wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu.